Mũingĩ, atongoria na ateti a Laikipia ũmũthĩ nĩ magĩte na mweke wa kwĩitũrũra na gũtarĩria maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ya Kenya Kwanza ĩkamahingĩria ĩngĩkaiyũkia ũhotani. Gĩcagi kĩa Maina na andũ arĩa permanent evictees no nginya marorwo tũkĩandĩkaga haha inapaswa iangaliwe. Andũ a Riki, andũ a Majengo, andũ a Kanyoni onao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo. Kwa hivyo, kwa sababu leo, siku ya leo si siku ya siasa, mimi ningependa tu kusema jamani, nyinyi wote mtapigia William Samoei Arap Ruto kura, arĩa makaikĩria Ruto kura manyonie. Ati watu wawe Laikipia Rigathi Gachagua akiwa kwa serikali? It cannot happen. How? Itakuwa mimi ni mjinga kiasi gani? Ati mtu achague alafu mpigwe usiku? Kwani sisi ni wanyama? Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ meyumĩrĩtie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Atongoria a Kenya Kwanza makiuga andũ ethĩ magakorwo makĩona mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ mao. Kupitia mabarabara tumesema na tumeamua na iko kwa manifesto yetu, tutatumia vijana, tutawapatia contract na tutapatia ile leasing program. Haitakuwa ya Nairobi tena, itakuwa ya vijana wetu. Wao ndio watakuwa na lori, wao ndio watakuwa na tractor, wao ndio watakuwa na excavator. Through the leasing program wanakodesha serikali, wao ndio watakuwa wanatengeneza hizo barabara mashinani. Yale maneno tutakubaliana hapa, rais wetu wa tano atakuja, tutakuwa na mkutano kubwa, tuweke mkataba inaitwa charter between the people of Laikipia and William Ruto and his team, tuandikanie mambo ya Laikipia, sio vizuri? Mwaho wa Kenya Kwanza ũkoretwo ũkĩbanga na gũtabania cikaro na mũingĩ na atongoria kuma kaunti itiganĩte, ũkiuga nĩ kũngania ũrongania mawoni nĩguo ũmahũthĩre gũtungatĩra mũingĩ. Kenya Kwanza ĩkarugũria manifesto yayo Aramithi tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatandatũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ama tutauimba wimbo wa taifa letu la Kenya na vile vile